Style yo ito yo muthiri. Ni kari. Confident sana. Ndona mimi no yo. Nani gona. Ni turona na ana kwa ana. Alafu ne gato drone kana ukiria kiria muno. The kihara. Uko fiti sana. Hata wewe uko fiti. How are you doing? Mini we. Mali ndakorora maitho. Hau nguroraga mwena. Urona atia? Ndakuona direct. Unaona aje? Tuithone twega Dia ndamarora. Maitho. Direct ndi ndamona. Uramona mahana atia? Tandara wega. Tia kurora mwena. Ni ndorete. Ni ayi. Ando marahingicana. Tiga ilumina we kona ilumina kyo marahingicana marahingicana. Akiri ndi ngororete yo gurudo tororete godoni. Asa. Makarora gitawa ndi. Ni ngona maitho kiria ndiko fiti tena sana. Chegecha. We maku ni modrona masejetie kala ngona kwa ugo kweli. Makarora me tinted. Nane maitho tint. Gina tintiwa na red. Beta go sleeping eyes. Ni ukoro na Ni ukoro na tinti ya red. Kaundu keho. Ngai mwega. Maitho mariri. Magitiri. Oh. Yeah. Ukihana wega bio. Thank you. I thank God. I thank God too. Tumekuja kushuhua. Atiriri. Nikwira ringi na ringi. Kuroka handu haha ri. Na guthi na mbere na kuheo mihumu ya kwaria na tukaheo gya kwaria ri. Kini kiheo. Ni kiheo. Na tufate gucokeria Ngai witu ngava. Niguo muhunja. Tondu ni twakiroka kondu kuriku. Kondu guko. Twina thayo na twina ki. Twina ugima mwega wa mwiri. Na riri. Na riri. Kuria wauma. Mwina thayo. Okay. Matangikora ningi ni maharagania no kwina thayo. Wauma na kumuthi. Ndaima gwakwa. Kumwe no riku. Nyumba. Githurai kana. Wachana nayo. Kana mwihoko. Wothe ni gwakwa. Otherwise nani ndakiuma gwitoro wega. Kore itoro ria ngora kuo. Wikara kwanyu. Kana wikara gwaku. Gwitoro mutumia. Oh. Yeni. No, ana topikia. Ya topiki de kumeda na hanini. Tumekuwa mzuri na kila kitu iko chonjo. Welcome. Na totira ile toro. Neke nige u. Totira ile toro. What happened? Wow. Le. Kai. Bogua le. Bogua no. Bogua so ne jirani wao waitu. Okay. Tago bogua wa ngurwe. Ndagia ngurwe. Ni kurithia. Rarithia ngurwe tigana aki. Rithagia ngurwe. Riu ni akurehete ingi utuku. Okay. Ciatua. Ngurwe. Kiugo. Tucihetete. Twasi ngurwe ndiri iheja. Utikoru. Dia kuria kuguri. Dia kuria kanyita kakanyoroka. Arabu ne ciana cia kindu mieri 3 na manyina mao. Riu ira ikurehagwo ri. Nacima cigana. Kendo 12. Siba pick up ine imwe. Arabu ri. Mulika mwizi wao heto draguta wira. Nugutima nake. Utima otheri. Nya mureka tucihite mbembe-ine kwene. Uguigwa mure mwana wakanyita jama. Riu umenya wanyite mwe ni umeguteke njohero umite ha njohero-ini u ne ndungu yo ndungihota kumihura hagi. Leo kaya bogo tutitiye ira wa ndogo wakia ni akaya na jiguire mbuni ta mundu ngoro igabaga ta mundu tondu gwakwa na guku ngiri he munyaka ni thi giki rucio kana gwakwa kwa thi giki katakati ga thi giki igiri thi giki kegava riu kanyitagirwo handu ariku andu hau na turamurika na thitima rana toci gutima thitima riu akira maitho mahana uguo umenya ni kuhita ngo ngurwe ni kuhita ngo kwani gota usikua ndingihota ni gwitanaga araiwa mugongo to kwenyuka ndiraigua wega na mwiri mwega ala hasha riu twagitaithio ni pesh ucene gwejere ona tigukua tate hara ciguka na gwitu ri niho arahagirite ndua yake ndikani agiraga muratina sioka cianyua ciakoma ciaigirira handu hariku riu twataithio ni muratina mutumia waku no agateithia kijiji ateithia itura na niguo mumunyararaga mukauga ati ni arathukia andu nyamu icio ndanahita riu ndanahita wegire muratina nja na gaturamu sioka cianyuira ciahinda stoko yake rĩu ciaigirira na tondu munyamu ni irigo ri ena cira na cibu
tũrarigwo nũ mũratina thakĩre irigo we ndarĩ marũa rĩu arera mbũndũ gwĩtwo Mbũgu atĩrĩrĩ amũrĩhe stoko nake Mbũgu akauga na niĩ ngwĩra cibu nĩ ũhagĩraga o mũthenya rĩu ndĩmatigire hau nja wanyathira na ngũrwe ciao cia Mbũgua na cira nĩ waneneha tondũ nake peci rĩ nĩgetha arĩhwo rĩ ahingĩra ngũrwe igĩrĩ mbabu ngũrwe igĩrĩ cia Mbũgua ahingĩire mbabu arauga no nginya arĩhwo nĩgetha arĩhane Ceceni hakuhĩ nawe.